Mwangi wa Maina niwe wina riboti ino. Thutha wa muingi guothe bururi-ini guitika barabara-ini gutetia mendekithia mawatho wa kigina wa mwaka uyu na ambunge marahitukia muthenya wa ira riu urugari uria uri bururi-ini utumete President William Ruto agwe na kuga ndegwikira kirore watho ucio. Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn. President riwari na thiku 14 cia gucokia watho ucio bunge-ini na gutariria itumi ciake cia kwaga kuwikira kirore hamwe na mendekithia maria arenda magathikwo watho-ini ucio. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Because when I made the proposals to Parliament with my cabinet, we had certain critical priorities for the nation. President aga gucokia watho ucio bunge-ini thiini wa thiku 14 watho ucio ukwambiriria kurutithio wira uria utarie ta uria urahitukirio ni ambunge 195. And I am therefore proposing that because we have gotten rid of the Finance Bill 2024, it is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. President oigete watho wa kigina riria wathugundirwo watanyete kungania magoti ma ciringi bilioni 346 inde thutha wa makaya ma muingi thirikari igithikiriria muingi na mendekithia macio makinyihanyihio nginya bilioni 300 ona gutuika muingi ndwaiganeire. These members of parliament came back to us after they went to listen to the people of Kenya, and they came back and reduced the budget on their own by 146 billion shillings. Ukihana uguo President augite kuri na mifango ya mwanya iria thirikari yake irahete mweke wa mbere gukinyaniria na uguo ya guteanirio kuona thirikari no ya gukinyaniria matanya mayo ma magoti maria itanyete kugania. We had also committed to our milk farmers 2 billion shillings to make sure that every farmer is paid a minimum of 50 shillings per litre. Riu maitho ma Kenya mari kuri ministry ya kigina kuona icunji cia budget iria iguteanirio. President William Ruto agwagwite na kwaga gwikira kirore watho wa kigina wa mwaka uyu thutha wa mirurungano gutavanio guothe bururi-ini o riria atongoria a dini na ateteria ihoti cia umundu makoretwo makimuria athikiriria a Kenya na gwika uria a Kenya marendekithia. Ngiribotera Inooro TV kuma Thigiraini wa Iregi, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na uhoro uria uratukinyira kwa ihinda riri ni ati thutha wa kurega gwikira kirore ndereti ya kigina iria rahitukirio ni bunge Jumaine, riu President William Ruto waini uyu ni andikira speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula akihundura ndereti yo bunge-ini akiuga amicoketi iri yothe kurumirira mukayo wa muingi. President amicoketi na mendekithia ma kuria bunge iteanirie icunji ciothe cia ndereti iyo agiteaniria ndereti iyo kaimana. Ni ndeto tugukorwo tukirumanira nayo gutariria ikinya gwa ikinya uguo ni kuga atia kiwatho. Na tugithina mbere ni ati munini wa President Rigathi Gachagua niyokireire ruhonge rwa ugashiru na maurugamiriri waruo Haji ni kwaga gutara President uria muingi urenda maundu-ini ma ndereti ya kigina, akiuga koro President ni atarirwo gutigira korirwo na mirurungano ngero na witangiki wa thakame. Gachagua ni uriti Haji gutiga wira niguo ruhonge ruru rute wira uria gubatie kuria hinyiriirie mbeu njithi ya rika ria Gen Z mateanirie mirurungano irekoretwo kuo na matige kuhahithia abunge makiria kuona President ni anireire ndegukorwo akihitukia rendekithia ria kigina.
Question session. Thank you very much, Your Excellency. Ndagĩka nini tu thutha wa President William Ruto kũrega gwĩkĩra kĩrore ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa rehetũkirio mbunge-inĩ ĩtuĩke watho thingira-inĩ wa iregi, mũnini wa Rigathĩ wa Gachagua nĩ atũgĩririe ikinya rĩrĩ. Akĩaria arĩ cikaro ciake mũciĩ-inĩ wa Mombatha nĩ anyitĩte mbaru kweherio kwa ndereti ĩyo, akiuga atĩ nĩyo ĩracũngĩrĩirie ikuũ, ngero na mũrũrũngano ũrĩa ũrathũkangirie indo gũkũ bũrũri-inĩ, mũrigo ũrĩa rĩu akuithĩtie rũhonge rwa ũgacerũ rungu rwa Nordin Haji, akiuga rĩu nĩruo rũtanatara president ũgwati wa kũrũgama na ndereti ĩyo mũgarũ na wendi wa mũingĩ. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. Augĩte ngero ĩyo yothe ya Jumaine nĩ ũndũ ũngerethemirwo korwo rũhonge rũrũ nĩ rwahete president ũhoro ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, rĩu akĩũria president gũikia nja mũrũgamĩrĩri mũnene Nordin Haji. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been touched. There would have been no mayhem. Kũrĩa mbunge arĩa maraikirie watho ũyũ wa kĩgĩna kura, Gachagua nĩ orĩte mũingĩ ndũkamaherithie kuona maraikirie kura kũringana na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Allow them to support their government because that's why they were elected as members of the government party. Let us not harass them. Let us not abuse them. Let us not attack their properties. They were just doing what the government wanted. And now that the government has decided to do the right thing, I think we should close that chapter. And if you have a problem with your member of parliament over this matter or any other matter, you will have an opportunity at the right time to punish that member of parliament or affirm he or her by re-electing him or her. Ningĩ nĩ akomithĩtie arĩa makoretwo makĩhunjia ndeto atĩ we na president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta gatagatĩ ka angĩ nĩo makoretwo makĩheana mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Yesterday, Nordin Haji was trying to put up a team together to craft lies and propaganda and attribute the chaos that were in the country to leaders, I included, former President Uhuru Kenyatta and others. Yet it is very clear, and the President has admitted, that these protests were caused by the anger of the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ahoete mbeũ njĩthĩ gũteanĩria mĩrũrũngano ya aramithi ĩno tondũ mateta mao nĩ mathikĩrĩirio ona akorwo ikinya rĩtinoywo hau kabere. Please, I beseech you as your father, now that the President has given in and accepted to go with the wishes of the Kenyan people, please, my sons and daughters, I plead with you to save lives, to save bloodshed, to save loss of property and lives. My sons, my daughters, please make an announcement this evening and call off the protest. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthing'ĩrĩrio wa Akenya mĩrũrũngano-inĩ na kũria thirikari ĩteanĩrie mendekithia ma watho wa kĩgĩna ũtũmĩte President William Ruto ahũndũre kĩhĩri kĩa mĩrũgamo yake makĩria igũrũ rĩa mendekithia maya. President ambĩrĩirie na kwĩrũma kĩni atĩ mendekithia maya no nginya mahĩtũke na ta ũrĩa mahĩtũkĩtio nĩ ministry ya kĩgĩna mũrũgamo ũrĩa cenjetie. No aretire arũrũngani ekinaĩ na marageragia kũhagũra thirikari yake. No rĩu amananĩtie ciana ciake iria anyoteire mweke wa gũcikaria thĩ na gũcitarĩria mathabu marĩa arageragia kwĩiganania. Waweru wa Nyambura nĩ aratũcokia na thutha na gũtũcorera mbica ya mahũndũko ma President William Ruto. Kũgũagũa kwa mĩrũgamo mĩrũrũ ya President William Ruto marũngo-inĩ matiganĩte ma thabarĩ ya gũkinyanĩria mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna gũcorete mbica theratheru ya hinya ũrĩa Akenya makoragwo naguo harĩ kũnyabara atongoria ao na gũtigĩrĩra wendi wao nĩ wakinyanĩrio, hinya ũrĩa kaingĩ ũtahũthĩragwo na macũngĩrĩro atongoria matindĩkaga wendi wao na wa ũtongoria wa thirikari.
Akiambĩrĩria thabarĩ ya gũcenjia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na itanya rĩa kuongerera Akenya magoti kĩheri, President William Ruto athing'ĩrĩirie ambunge atĩ no kinya mahĩtũkie magoti merũ nĩguo mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere cionekane. Na ndio mimi nataka niwaambie wabunge wetu wakiwa kule bunge, tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome. Tunataka wapitishe pesa ya barabara zetu, tujenge barabara. Thutha wa mathire ma andũ ethĩ, President etire mũcemanio wa atongoria arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, kũrĩa maiguithanĩirie magũithagũithie magoti marĩa marĩ na ndũgamano, no ti ũndũ wahorohirie ngoro cia ang'ethanĩria mũbango ũyũ arĩa mendaga watho wothe ũteanĩrio. There is no reason why we must import a complete finished motorcycle from China. So we are putting excise duty on the one that is imported, but the ones that are made here locally, those are exempted. No rĩu thutha wa ikuũ cia andũ makĩria ma 10 na nguraro makĩria ma 200, President nĩ ahũndũrĩte mũrũgamo wake na rĩu agatĩa mũrũgamo wa Akenya arĩa aingĩ. Ciũria iria Akenya maroria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ cia kĩrĩa kĩratũmire President eterere thakame nyingĩ ũũ ĩitĩke, ũthũkangia wa indo na gũtharara kwa rĩera rĩa wonjoria nĩguo aregerie mũrũgamo wake. It is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together? Mũrũgamo ũngĩ President ahũndũrĩte nĩ wa gũturanĩria arũrũngani na andũ arĩa aroiga marabangaga na kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩno arĩa aretire ekinaĩ mabangĩte kũhagũra thirikari yake, no na mathaa 24 matathirĩte rĩu etĩte arũrũngani ciana ciake iria eharĩirie kunanĩra njũng'wa nacio. And I am looking forward to a conversation with my sons and daughters, the young people of this nation, to explain to them the opportunities that they have, and I want to listen to them. What additionally do they want me to do? Gatagati-inĩ ka mahũndũka maya mothe, ambunge a Kenya Kwanza arĩa makoragwo marĩ aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩo monekanĩte ta makoragwo marĩ andũ matarĩ na mĩrũgamo na makoyaga o rwĩmbo rũrĩa rũinwo nĩ President. Kwa mũhiano, mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩria metaga arũrũngani itoi na itũnio cia itonga, no President arĩ nyahururu oiga arũrũngani magĩrĩire gũthikĩrĩrio, ambunge makĩhũndũka mĩrũgamo-inĩ yao ya nahau kabere na makiuga andũ ethĩ mathikĩrĩrio. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hawajui kukosa stima ni kitu gani. Must collect taxes to finish their project. So that is why I voted yes to that budget, so that these people can get their road. A government is formed by a political party. Once a government has a program in parliament and decides it is good for the people, members of parliament from that party must toe the line. I don't want you to punish our members of parliament. They just did what is right in terms of our political formation. Oho, ambunge ya makoretwo magĩcenjia kayũ kao kũringana na ũrĩa President aramera, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte kĩũria gĩa kũrĩa wĩhokeku wao ũkoragwo. Gatagati-inĩ ka ndereti ĩno yothe, mũmbunge wa Juja George Koimbũri aumbũrĩte atĩ aingĩ mehandire thutha wa watho mwerũ wa kĩgĩna thutha wa kũheo mahaki ma ciringi mirioni 2 harĩ o mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho Wawerũ wa Nyambura. Akenya kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ maheanĩte woni wao wĩgiĩ President William Ruto kwaga gwĩkĩra kĩrore mendekithia ma watho wa kĩgĩna kũrũmĩrĩra makaya ma Akenya marĩa monekanĩte thutha wa mĩrũrũngano na gũcũthĩrĩria hathara nene. Amwe ao marauga nĩ acereirwo kũheana mũrũgamo ũyũ na angĩ magĩtũgĩria mũrũgamo ũyũ. Reke tũthikĩrĩrie uge wao. Wakena muno ithuĩ ta Kenyans tondũ Kenyans arĩa aingĩ nĩ arĩa mataramĩsapotaga, na niĩ ndĩramakĩte mũno nĩ mabunge maitũ tondũ nĩ maratwendetie. Tũmathurĩtie ũguo na tũmehokete
magathie bunge makabutira nyamu yo makimenyaga ni kuhinyiriria Wanjiku. Uguo undu ucio ni wangenia muno na makirio kuiga mahuthira ma minister na bunge ni mekweherio niguo macoke mwena wa economy ya bururi ni eka wega uguo ithu ta Generation Z turi akenu. Ni wa mbere ndacokia ngatho muno tondu ucio niguo rari woni wa Kenyans othe almost 90% ni turanogete ni finance bill yo na ni twakena muno tondu Wanjiku kana raia wa Kenya ni araritie na no nyende kuga mabunge aitu aria tuthurite ikagai undu mu consultete raia kana andu aria matumire muingire bunge. President ona ni akinya ikinya rega na ikinya riu akinya ni gutuma nginya Kenyans thayu wonekane wega tondu ona ithu ni tureganite na amendment ya bill yake no tukauga reke tweterere uria gigucoka kiume tondu bill yo ni rainyiriria mundu wa thi muno maturia ithuĩ ta wananchi tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrego tũkĩbinyĩrĩrĩka ta rĩu obici tena ũguo ya MCA ũguo iracinirwe rĩu no ithuĩ tũgũcoka mbeca citũ mũbuko rĩngĩ twambie kũiruta rĩu no nyendire athikĩrĩrie ground na involve kila mtu. Bill ĩyo ona ũguo eka nĩ acererwo hanini tondu ũndũ ũcio angĩawekire on Sunday nĩguo angĩarĩirie andũ aya nyinyi na nĩ mangĩaiguire no rĩu ari acereirwo rĩrĩa maũndũ mathũkĩte rĩrĩa ciana citũ cikuĩte hau nĩ ahĩtia mũno tondu angĩrarĩtie o Sunday kana arie Monday no rĩu ari acereirwo no nĩ wega ũguo tukuga aciari arie na ciana icio thĩinĩ kia abunge acio maramũsapotaga thĩna-inĩ tondu nĩ angĩramerĩte mbere matige gũ yes no rĩu tondu nĩ mavotete yes nĩ mamenithanio na mũingĩ no nake tikuge handũ hega tondu onake nĩ amenetwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa ciana nyingĩ nĩ ikuĩte na andũ aingĩ nĩ makuĩte no angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega ũrahe andũ ndwagĩrĩirwo kũmaringĩrĩria angĩkorwo matirakĩenda. Wĩra mũthamaki wa bũrũri nĩ eka wega nĩ gũthikĩrĩria thauti ya anake na airĩtu arĩa magaka bũrũri ũyũ rũciũ. Wa kerĩ mutongoria witũ nĩ tũkwendete ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ twagũcagũrire tũkũririkanie tũkwĩre nĩ wacererwo hanini tondu thutha wa kũhetũkia bill ĩno wamĩhetũkia ta gũkũ gwitũ Nakuru County tũthete anake erĩ anake acio tũrateire irarĩ nĩ andũ mangĩgaka bũrũri ũyũ. Niĩ ngwĩhoya he mũthamaki witũ wa bũrũri ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rũciũ tũngĩkanagĩa na ũndũ ũngĩ ta ũyũ nĩ athikagĩrĩria anake agathikĩrĩria airĩtu tondu acio nĩo mamũtwarire thirikari-inĩ. Ithuĩ ũrĩa tũngiuga thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ kĩrĩa kĩrarogotwo thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga ma moko maitũ matũkonaga ũrĩa mareka no ti kugaga atĩ nĩ mararogota magoti ma mũirĩtu ũrĩa mũnini mwanake mũnini no ciathiĩ bunge cigayanagĩrwo kũu na igathirĩra kũu. Ũmũthĩ ndĩtuona nĩ agũire hanini no bado tutiramwĩtĩkia angĩkorwo ma MP maya marahĩtũkirie nĩmo mauma hau makĩhũra rũhĩrĩ marahĩtũkirie nĩkĩ akorwo bill ndĩrarĩ njega rĩ mangĩramĩgũithĩirie bunge ta indo cicuke kĩ maũndũ macoke thĩ nĩgetha maũndũ moko mega marathiĩ na mbere na gũkama ng'ombe hũtu no matiramĩtuĩra mahuti marenda tũrore nakũ. Yes mbeũ njĩthĩ kwanja yambe ĩrorwo mũno tondu rĩu gũthoma nĩ tũrathoma yes no rĩu rĩ kĩrĩa tũreka rĩ tũrathoma ona mũndũ akahe certificate maingĩ no hakinya nĩ wĩra rĩ mũndũ akaga. Mau nĩmo mamwe ma mawoni ma aikaria gũkũ taũni ya Kikuyu makiuga mau mothe nĩmo mekwenda thirikari yambe ĩtarĩrie wega na etherie wega ona thengia gũkorwo makiuga nĩ mona nĩma woni wao na meciria mao na mwario wao nĩ waiguo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Igoti inene nĩ rĩheanĩte mwerekera wa kũrũgamia itua rĩa minista wa ũrangĩri gũtũma abithaa a mbirarũ gũteithania na maabithaa a borithi kũiga ũgitĩri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Mwerekera ũyũ umanĩte na cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK makiuga ũndũ ũyũ ũrekirwo mũgarũ na watho kuona ũgitĩri wa bũrũri ndũrĩ hatĩka-inĩ na ningĩ makinya ma watho matinatacũkio marĩa mabatiĩ gũtacũkio. Notithi ĩno ya ngathĩti ya thirikari ya tarĩki 25 ĩrĩa cabithĩtio nĩ minista wa ũrangĩri Aden Duale akiuga ũgitĩri wa bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ na ũguo gũtũma maabithaa a mbirarũ mateithania na borithi kũiga ũgitĩri nĩwe atũmĩte kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK gũthiĩ igoti-inĩ kũhanda cira wa kũbinga itua rĩrĩ. Cira-inĩ ũrĩa LSK mahandĩire mũnene wa watho, minista wa ũrangĩri, kanjũ ya ũrangĩri, mũnene wa mbirarũ o hamwe na mũnene wa borithi manyitĩrĩire atĩ ikinya rĩrĩ rĩa gũtũma mbirarũ rũkinyanĩirio mũgarũ na gatiba
katiba gicunjĩ kĩa 241. Article 23 subsection 3B of the Constitution that has been cited by the CS Defense in his Gazette notice allows the KDF to be deployed to assist other authorities in cases of emergency or national disaster. No state of emergency has been declared and there is no national disaster. Hamwe noguo marauga mbunge ya bururi ni irabatie kwamba kuhitukia ikinya ria gutuma mbiraru undu uria ucokete gwikika thutha wa notithi ino gucabithio. The CS and the Ministry of Defense needs to answer for the illegal Gazette notice purporting to deploy Kenya Defense Forces on Kenyan soil without parliamentary approval. It has been brought to attention that Parliament has this morning, with a supplementary communication titled Third Session Morning Sitting number 56, has approved the deployment. Shira-inĩ ũyũ ũrĩa RSK yendekithĩtie ũthikĩrĩrio na ihenya maugĩte mwerekero ũyũ ndũrĩ handũ wonanĩtie nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ kanjũ ya ũrangĩri ta ũrĩa watho wa mbirarũ ugĩte. There is nothing to show that it has been approved by the Defense Council as required by Section 20 subsection 1 GA of the Kenya Defense Forces Act. In addition, the purported deployment does not comply with Section 35 subsection 9 of the Kenya Defense Forces Act. Mucirithania wa igoti nene Ellen Mugambi ni etikiriti ihoya ria RSK ria kuria mwerekera wa gutuma mbiraru urugamio gukwakiraria gikaro gya kwarĩrĩria cira ũyũ aramithi tariki 27. The court this afternoon has issued orders suspending the said Gazette notice, at the same time declaring the same to be against the law, and in the interim the declarative by the Cabinet Secretary, Ministry of Defense, has been set aside pending the hearing of the case that the Law Society has filed. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte andũ 214 nĩo maragurarire mũrũrũngano-inĩ wa ira ĩrĩa ĩratabanirio mũthenya wa ira gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa andũ 165 nĩo marakinyirio thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ na nguraro njũru cia rithathi. Kuringana na ndagĩtarĩ mũnene Benjamin Mbwire, amwe ao nĩ mathiĩte na mbere na gweterera gũthĩnjwo kumana na nguraro iria mamũkĩrire. Ikua wa Boshi niwe wena riboti ĩno. Akĩarĩria bũrũri, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte andũ 214 nĩo maragurarire kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio gũkũ bũrũri-inĩ. About 214 Kenyans were involved in various skirmishes, and many of them went to hospital. 95 of them were treated and released. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta andũ 165 nĩo marahutirio na njĩra nene marĩ na nguraro cia rithathi na kũrĩa marahanyũkirio nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Amwe ao magĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ũyũ kuma kũrĩ thibitarĩ nini iria citararĩ na ũhoti wa kũmarigita. Also does help us to keep tabs on who is where, and also to know what numbers we are handling. Kuringana na ndagĩtarĩ Benjamin Mbwire, thibitarĩ ũyũ ũramũkĩrire andũ 165 kũrĩa 72 mararigitirwo na kũrekererio, angĩ 24 magĩthĩnjwo nĩguo kũrutwo rithathi iria iraregeire mĩĩrĩ-inĩ yao. 8 ao nao metereire gũthĩnjwo kuona mararigitwo kũringana na ũritũ wa nguraro. 165. Out of those, we've treated and discharged around 72, and the remaining are in the hospital undergoing various treatments. Overnight, we operated 24 patients who are since recovering in various areas in the hospital. Ihinda-inĩ o rĩu thibitarĩ ũyũ nĩ ũrĩtie andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũheana thakame kuona nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ kũhonokia mĩoyo ya arĩa maramĩbatara. If there are donors out there, I would really appeal to them to help us with donations. Some patients will need repeat surgeries, particularly maybe those with who have things like fractures and the rest. So blood can never be enough, and would really
appeal for those who can donate to continue doing so. Amwe aria endwao makuite makimenereria cieko ici makiuga matigũtigithĩria mĩrũrũngano kuona magoti maya no megũthiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria. Hakuna kitu kingine. There's nothing to live for because I don't have anything to lose. If it means that to die, then it's better to die and just live. If they don't take everything, they can take everything. And there's nothing to keep in anymore. If you are taxing everything, what do you expect? You're taking everything. Every saa kila mtu anatafuta njia kutoka Kenya. What they are doing, they are instead of feeding us, they are eating us, which is very. But we ain't sorry. Atuta surrender. You tutumieni hata Kuringana na ruhonge ruria ruthurimaga mitugo na mogaruruku ma borithi guku bururi-ini rwa Police Reforms Working Group PRWG rukiuga nginyagia na riu andu 23 nio makuite guku atatu magikuira thibitari-ini wa Kenyatta. Nĩ ritana rĩrĩa rĩakorwo rĩkĩrekererio kuma thibitari-inĩ munene wa Kenyatta kũrĩa andũ a wendi mwega marehoywo gũkorwo magĩkinyia nĩguo kũheana thakame yao ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũtangĩkĩra arĩa mahutĩtio handũ-inĩ ha Inooro TV thibitari-inĩ munene wa Kenyatta kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na riboti ya Ikua wa Boshi nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo no nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro maingĩ na mega ndũgathiĩ kũraya. Na tugicokereria mũmbunge wa Kieni gũtũngwo nĩ hathara nĩ mĩrũrũngano. Plotika Bonanza na Username wegere broti value added ya 8 acre thogora nĩ harũkĩte kuma 950 rĩu nĩ 849 broti cidaika 20 tu kuma Naikuru town. Kubook tumakiugo broti kuri 20321 kana hore 0725 000 222. Username Watu ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ni ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩkũrathimwo handũ morie ũyũ nĩwe na nĩtake angatiwe andũ aitũ gũkũ gwĩtagwo Ithanga, Murang'a County, Gatanga constituency. Kũrĩa ithuĩ Brickways Property twĩna broti cia 50 by 100 na thogora nĩ 299. Broti ici ithiũrũrũkĩirio nĩ macukuru, mathibitarĩ o ũndũ ũmwe na makanitha. Kuona mũgũnda no o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Tũhũrĩre thimũ 0724 500 900 Oregi 0724 500 900 kana utucerere ofisini citu Thika Arcade, third floor, Thika Town. Murakani womele enenie ndirarutiro nguo ya thina ndirahubotoria na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron
kwogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Top Care Lounge Kenya nitora kuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm ore turakwenderia 695,000 only kodu goko tukoirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemo shie wa kubue hakeku wa waigithia. Nitacokererio ringi na tugithi na mbere ni ati andu matanyihire 18 ni mararathirwo hindi ya mururungano wa Githurai kuria maabitha a borithi mahuritwo mbica makirathukiria arurungani rithathi. Ona kuhana uguo kuringana na riboti irakinyira Inoro TV mundu mune arakuire kumana na nguraro cia rithathi icio. Njagawa Wambui ni acerete mwena ucio na ni aratucorera mbica ya uria maundu marahanaga. Ni mugambo wa rithathi iria irari Githurai mathaine ma hwaine. Muthenya wa keri rithathi iria irahuragwo imwe ciacio cierekeirio arurungani itemine ria kumaruturura. Na ta muthigari uyu aronekana akirathukia mucinga ehithite na ngari aria me hakuhi makiyuria kana ni muthigari amu ndarari na nguo cia borithi. Nimemchukua anashuti tu bila uniform. Live bullets in Githurai, live bullets. Thika Road is closed. Farfaraine ya Thika ona kuo migambo ya rithathi irariraga tambura. Kiuria kinene ari hihi niki kiracungiririe maya mothe. Turakora anaki aya magithoa ciuma cia ngari ya borithi kuma Githurai Mwiki iria iracinirwo ni arurungani maraihuirwo ni matukuya magitariria uria maundu maya mothe marakunukire. Intention ya vijana ilikuwa hata ukiona penye mashida yalitokea ni kwa uwanja. Mambo ya finance bill yamekuja lakini walichukua that opportunity kulilia uwanja hao ambao tunaambiwa nataka ijengwe maofisi. So maswali vijana wanajiuliza, ofisi na sisi vijana na vijana kucheza mpira nini kitu ya maana? Kuna shamba mingi, serikali inaweza jenga ofisi kwa shamba mingi kabisa. Ndio maana vijana walikuwa chukua hatua ya kusumbuana na maaskari, na hapa penye gari ilichomewa hapa ndo maaskari walikuwa rithathi goko irerete kuriro na kuria andu oragire haria kwina mwana wa mutumia uri haria arendia kibanda haria ararathirwo maraitika hau agora thutha hau rugongo he mutumia uri hau mwana witagwo nyina irimo wakiarathitwo ikamburania hahanda. Thitejine ya Githurai gia 45 haha niho Tabitha Waithira arutagira wira na aratutariria uria mwana wake wa ukuru wa miaka 16 ararathirwo okite kugira mbeca cia kugura irio cia hwaine na aramukira motungata morigiti thibitari-ini munene wa Kenyatta. Ni ndinamenya kiguthwo ni ni kuigwa ndiraiguire mwana njeta mam ndamuria ni nini juari nita arajitire mama arenyito aragwithia thimu ndamuria tire hiyo kitu nimekufanya ustuke arajira ndanaria ndamurwa ndirona ni ajia kwina mo riu nie guthi kumuoya niguo ndironire haho nie kate haho ni hena haraura thakame he kindu kia moko ndamuoya ndirera andu aria marari hau kai muti nwamenya andu ni marorite riu nie ndireta andu aria marahutire guka baroka maramuoya nyagia riu andu matanyihire 18 kuma Githurai marathie na mbere na kwamukira motungata morigiti thibitari-ini itiganite amwe ao mena nguraro cia githuri nda na moko. Pale wameenda wakipiga live bullet wakirudi hivi nyumbani pale KDF. So we have said enough is enough. Enough is enough. No koragwo ni nda ya kuraririra haha ri
ti haria herirwo ati mboco ya gwathi tukianyurana asa mau ni maheni nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie andũ matiganĩte kuma itũra rĩa Gĩthũrai mekore thibitarĩ itiganĩte makĩhonia nguraro ĩno ya Kenyatta arĩ ĩmwe yacio, na rĩu maroria thirikari ĩtige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marageria kũhoreria arũrũngani. Ngiriboti ya Inooro TV kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ riboti ya kĩha na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wabici cia thirikari ta mbunge ya gĩbũrũri na igoti itũgĩru biacara cia Akenya nĩ imwe cia indo iria iranangirwo nĩ arũrũngani hĩndĩ ya mũrũrũngano. Ahũri biacara magĩtũngwo nĩ kĩmako kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gũkora imwe cia nduka iria irarĩ na indo cikĩberi. Gĩtogo Wambui nĩwe na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, bũrũri ũtigĩtwo ũgĩtara hathara kuma kũrĩ wanangi wa wabici cia thirikari kinyagia gũtharara gwa biacara cia andũ kĩũmbe. Bunge-inĩ ya gĩbũrũri ĩno nĩyo mbica ĩrĩa tũracemania nayo, mabundi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia riri wayo. Ũũ nĩ thutha wa arũrũngani kũmomora rũgiri na kũingĩra thĩinĩ wa cikaro cia mbunge kũrĩa icicio na indo ingĩ cia bata irathũkangirio na gĩkĩro kĩnene. Makinya manini kuma mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na cikaro cia igoti itũgĩru, mbica ya wanangi ĩgĩtũtũnga maitho, icicio na mĩrango igĩtuo, gũkũ imwe cia indo cia bata ta fairo cia macira ikĩharaganio na ingĩ gũtarũrwo. Igũrũ wa ũguo, imwe cia ngari cia aruti a wĩra a igoti rĩrĩ ikĩmundio mwaki. Wabici-inĩ ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja turakora mĩhang'o ya gũcokia riri na ũthiũ wayo, gũkũ ngari cia kũhoria mwaki igĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno. Ũũ nĩ kumana na nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa kũrerĩkana ũramundirio nĩ arũrũngani. Gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, ahũri biacara no maithori gũkũ mataretĩkia hathara ĩrĩa maratũngirio nĩ arũrũngani, amwe ao nduka ciao igĩborwo na gũtigwo gĩberi, ũndũ ũrĩa ũmararakĩte na gĩkĩro kĩnene, kuona amwe ao marahocetie mwĩhoko wao biacara-inĩ ĩno, gũkũ angĩ mena ngombo cia mabengi. Amwe a Kenya arĩa maigaga ngari ciao gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi matirarĩ na mũnyaka, kuona imwe ciacio irahorirwo mahiga nyuguto na kwanangwo icicio, gũkũ ingĩ ikĩmundio mwaki na gũtuĩka mũhu. Ũndũ wanjirie tarĩ itherũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ mũrũrũngano wa gakundi kanini ka mbeũ njĩthĩ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩu ũratheremire o ta mwaki wa gĩthaka. Mĩrũrũngano ĩrerĩkaga yambĩkĩtwo na mũthingi wa thayũ, ĩracũngĩrĩirie ikuũ, nguraro na hathara teno ĩrĩ thutha wakwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio biacara ya mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina iracũnirie mamirioni ma mbeca thutha wa supermarket yake taũni-inĩ ya Nanyuki kũmomoka rũthingo mwena ũmwe. Nduka ĩno nĩ ĩmwe gatagatĩ ka nduka ciake ithatũ iria iratharĩkĩirwo nĩ arũrũngani, iraborwo na gũtigwo kĩberi. Na tũrĩa mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria, arũrũngani maratharĩkĩire biacara ici cia mũmbunge ũcio, gũkĩrĩka nĩ arahĩtũkirie watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025. Ĩno nĩyo mbica ya matũkũ ya marakara na kũrarakwo kwa arũrũngani kũrĩ biacara cia mũmbunge wa Kieni Njoroge wa Wainaina igũrũ rĩgiĩ itua rĩake rĩa gũikia kura ya gwĩtĩkĩra mũtaratara wa watho mbunge-inĩ, ndereti ĩrĩa rĩu President William Ruto aregete gwĩkĩra kĩrore gĩa kũmĩtua watho. Taũni-inĩ ya Nanyuki, nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrarĩ nĩ mũciĩ wa supermarket ya Cieni ĩrokire kũmomoka rũthingo mwena ũmwe thutha wayo gũcinwo mũthenya wa ira na gũcina indo ciothe iria irarĩ thĩinĩ. Nakuo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, ĩno nĩyo mbica ya supermarket ĩno, nyũmba ĩno ĩkĩiywo indo ciothe na gũtigwo kĩberi. Mbica ĩno ĩrĩa ĩrĩ rumu-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩrarĩ wabici ya mũmbunge ũyũ arĩo kĩndũ kĩrĩa gĩtigaire gũkũ kĩrũgamĩte.
aruti a wĩra arĩa mekurokete rũcinĩ gũtheria gũkũ nao makĩhũndũrwo na mũciĩ meterere maabitha a ũthuthuria arĩa marokire kwambĩrĩria ũthuthuria wao kũrĩkia rĩrĩ makĩria wa aruti a wĩra 490 mahutĩtio nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio biacara ici. Ona kũrĩ ũguo maabitha a borithi matinda marangĩire nyũmba ici iria irarĩ biacara cia mũmbunge ũyũ gũkũ mabiacara marĩa marigicĩirie biacara ciake maingĩ magĩtinda matarĩ mahingũre ona thengia wa kwaga gũtharĩkĩrwo mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 6 nĩ marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu thutha wao gwĩkora hatĩka-inĩ nditimũrano-inĩ ĩrĩa ĩratindire mũthenya wa Jumaine gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi. Mũndũ ũmwe ararathirwo na arakua gũkũ ũngĩ nake agĩthamirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩguo kwamũkĩra ũrigiti wa mwanya. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno. Nditimũrano iria iratindire mũthenya wa Jumaine mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri iratigire kĩhĩri kĩa andũ makĩhonia nguraro na angĩ marakua thutha wa gwĩkora haceke ndũgamano-inĩ ici. Taũni-inĩ ya Nyahururu andũ 6 marahonia nguraro cia rithathi iria maratũngirio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Matarĩirie ũrĩa marekorire hatĩka-inĩ amwe matekũmenya kĩrĩa kĩrathiaga na mbere no ngero ici iramakora o kũrĩa mararutagĩra mawĩra mao. Niĩ ndĩ gĩtanda-inĩ kĩa Nyahururu hospital thutha wa kũrathwo na niĩ ndĩrona mũthigari ũcio ũrandathaga no nginyagia agĩkorwo nĩ ararĩ na ũndũ ũngĩara woĩ makĩria ũndũ anarĩkia kũndatha na rĩrĩa ndĩragũire aracokia aranibuata arangotha na gĩtende kĩa mũcinga kuonania mũndũ ũcio nĩ harĩ kaũndũ kangĩ ararĩ nako. Nĩ ndĩrathiaga mũciĩ nĩguo he best yakwa yahũrwo rithathi hau ũguo ha DC. Nĩ twathi kũmũrora tũrĩ andũ aingĩ ndakwa ihũrĩte andũ thigari citareka nginya andũ marie rĩu mambia kũhũra rithathi igũrũ. Rĩu harakati-inĩ citũ cia kũra rĩu nĩguo ndĩrahũrirwo rithathi na gũkũ thĩ kũgũrũ-inĩ. Sisi tulikuwa kazini Gatundu tukiendelea na kazi yetu kama kawaida. So kapilika tukasikia watu wanakimbia, so tukastukia risasi kipigwa. Ndo risasi kapigwa nikapatwa na risasi na brother yangu mmoja. Hapo nikajikuta chini. Kuratuĩka kũrĩ na ũmwe wa ũrarathirwo na arakua gũkũ mũndũrũme ũngĩ agĩthamirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩguo kwamũkĩra ũrigiti wa mwanya. Peter Njũgũna ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marĩ thibitarĩ no etereire gũtwarwo thieta nĩguo kũrutwo rithathi ĩrĩa ĩregeire kũgũrũ-inĩ gwake. Ũrĩa mũndũ akinyaga ũguo ũgĩteng'era ĩraringana thĩ. Nĩ ndinanoti tondũ rĩu ndabidie ndenye tondũ andũ nĩ marateng'era. Rĩu harĩa ndaikarire thĩ nĩguo ndĩronire kĩratũ kĩihũrĩte thakame. Magĩra wĩra ũrĩa arutaga mũkawa-inĩ marĩ na angĩ makĩinũka nĩguo arekire aragũthirwo. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria hathara ya mũrũrũngano mwena wa Naivasha. Blotika Bonanza na Username wegere Broti Value Added ya 8th acre thogora nĩ harũrũkĩte kuma 950 rĩu nĩ 849. Broti cio ndagĩka 20 tu kuma Naikuru taũni. Kubook tũma kiugo Broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Username Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587.
gutire mundu wibata thi no yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungiaka mucii waku wa gicua-ini wigwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven handu ricokagiria ngatho waingira thiini wa Clubhouse kana ugitubira mathaa-ini ma miaraho handu hari na barabara thondeke wega cia maram matawa ma street light ma solar na ruthingo rwa mahiga aria na ithue kuhitukira 0790 300 300. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njĩtagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na gũkũ kwa Mawega no kuo ũngĩheo kanya ũrĩhe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njĩtagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie gũkũ kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Waya na rĩu ndũgetikire kũnyitane ũtokĩte gũkũ kwa Mawega Company Limited. Buroti citũ ciĩ Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni twacokereria ni ngatho ni guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ na tũgĩthii na mbere ni ati ene nduka cia wonjoria magĩthii na mbere na gũtara hathara ya mwanangĩko ĩrĩa yũkanĩte na mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira. Kambuni ya Naivas ĩratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nduka yao nene taũni-inĩ ya Naivasha kũborwo na gũtigwo kĩberi. Nduka ĩno ĩraborirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratindĩte mũthenya wa ira taũni-inĩ ya Naivasha. Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Utuko wa keri ka mirurungano ya kuregana na watho mweru wa kigina utigite nguraro kuri ene nduka ya supermarket ya Naivas mwena wa Naivasha thutha wa gutharikirwo na kuborwo. Kabati ici cia kuiga indo cia kwendio itigitwo theri thina kuone matigari ma mwanangĩko wa indo iria iraboragwo ta mitu, shukari, maguta ũndũ ũmwe na indo ingĩ. Thingo cia nduka ĩno nacio igĩtigwo icorete mbica ya wanangĩki na ũthũkangia na kĩrĩa kĩrarĩ nduka-inĩ ĩno gĩtaroneka kũrĩa kĩrĩ gĩkĩrĩkana kũborwo. Started in the morning at around 10, then a.m. it went to after in the afternoon when they actually turned to be chaotic and rioters started confronting the officers. So after confronting the officers, when we tried to respond, they started running to different directions, and some of them end up entering Naivasha kubwa within the CBD. Ona nyumba ĩrĩa ĩkomborithĩtio ofici cia mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ iracinirwo na gũthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ene biacara iria irigainie na nyũmba ĩno magĩtigĩrwo hathara. Niĩ rĩu ndĩrahutirio nĩ gũtuĩka nĩ tũriganĩtie na mũmbunge wa gũkũ. Ndikuga nĩ mũru na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana wega, no ndĩrahutirio nĩ tondũ nĩ twarigania na mũnene ũcio na hĩndĩ ĩrĩa mareragwo tigai gũthũkia gũkũ gwitũ ithuĩ Jane nĩ kũmũkomborithia. Maraugire Jane nĩ akũmũrĩha na mbia iria ahakirwo nacio nĩ mũnene. The demonstration was so peaceful. I don't know where things started happening and watu waka lose focus ya demonstration. Kuringana na OCPD wa Naivasha Stephen Kirui kwĩrwo matanyiheire 130 nĩ maikĩtio ngono nĩ maobithaa a borithi kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno. We managed to arrest those ones who are stealing from the premises. We managed to arrest about 130 persons whom we have them at the cells at the present. We are processing them now. We want to
we want to arrange them to be charged in court. Kiribotera Inoro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Mihango ya wonjoria mwena wa Olkarau, Jafine na Engineer kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cokereirie ota mutugo thutha wa mũrũrũngano ĩrĩa ĩratabanĩrio taũni-inĩ icio gũcũngĩrĩria andũ kũhinga biacara ciao. Ona kũhana ũguo, ahũri biacara maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthikĩrĩria gĩkundi kĩa Gen Z nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩtumũkĩte. Simon Ngure ena riboti makĩria. Thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira taũni-inĩ citiganĩte mwena wa Nyandarua, onjoria nĩ macokereirie mawĩra-inĩ mao, ona gũtuĩka no marakaya nĩ maũndũ ũrĩa mahotometie wonjoria na gũcũngĩrĩra o kwaga agũri. MP maitũ mathiĩ harĩa magĩtuĩka kunda ngũtũme ũmũthĩ ũyũ mahanaga tarĩ kwa appointwo ma appointirwo, matĩkaga instructions ciao kuma State House. Maũndũ marĩa andũ toraga 90% ũgakora nĩo mahetũkia. Koguo ithuĩ tũtirona ũteithio wao na tũtikũmenda matikaneke mũcemanio ona ũmwe thĩinĩ wa Karau, maikare kũu maikaraga Nairobi, tondũ nĩ mathamire nĩ matongire mathiĩ maikare Nairobi, kura ciao nĩ ikamakora Nairobi, matigĩre andũ a gĩcagi-rĩ avirĩnja-rĩ meterere methurĩre mũndũ wao mũvirĩnja. Ahũri biacara acio nĩ morĩtie thirikari ĩthikagĩrĩria uge wa arĩa aingĩ handũ ha kwĩhandaga na mũrũgamo ũmwe ũtaretĩkĩrĩka nĩ mũingĩ. President akĩhenia ciana ici atĩ thirikari ĩgakũrĩre yao na ciana ici. Rĩu atigire ciana ici agĩthiĩ kuoya andũ angĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma ciana ici ciage kũrakara? Nĩ cirakarĩte mũno na ithuĩ tũrĩ thutha wao, koguo ciana ici nĩ irona mũno na tingĩgu na nĩ irona kũrĩa bũrũri ũroretio nĩ andũ aya. Koguo atongoria aitũ ũhoro ta wa corruption wĩ igũrũ mũno. Oho nĩ morĩtie ambunge kwĩraga thirikari ũrĩa kũrĩ matũũra-inĩ handũ ha kũnyitaga mbaru maũndũ marĩa nĩ mũgarũ na wendi wa arĩa mamathurire. Gũtirĩ ũndũ maratũteithia naguo oro na ũmwe. Matwarire nda ciao mbere makahĩtũkagia mbirũ iria ciothe mwananchi arabinga, ona ndiũĩ public participation mamĩtaga yake, tondũ mokaga kũhenia andũ magacoka macoka kũrĩa ũrĩa mandĩkĩte noguo thiaga na mbere. Ribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. President William Ruto nĩ augĩte nĩ kũgĩa na mĩario na Kenya mĩhang'o-inĩ ya gũtwarithia bũrũri na mbere na kũnina ngũĩ iria cikoretwo ciumanĩte na mĩrũrũngano na ũregani wa mũingĩ. Nĩ thutha wa atongoria a ikĩro itiganĩte oro hamwe na ũrũmwe wa mabũrũri kũhinyĩrĩria atongoria gũthikĩrĩria mateta ma kũgĩa na mĩario na mũingĩ nĩguo kũnina thĩna ũyũ wa bũrũri ũyũ. Wambui wa Macharia na riboti makĩria. Kũrũmĩrĩra mũrũrũngano wa Jumaine icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari kũgĩa na mũtugo wa gũthikagĩrĩria mũingĩ na atongoria matige kwĩhũra gĩthũri. Atongoria ngwatanĩro ya Azimio igĩtongorio nĩ Kalonzo Musyoka arĩa amwe arĩa maikĩtie ihoya rĩrĩ makiuga mũgambo wa mũingĩ na makĩria andũ ethĩ ti wa kuoywo na ũhũthũ. So the whole thing really depends on William Ruto. Let him climb down and do the necessary thing. Everybody, including the UN Secretary General, everybody is calling for dialogue. And this is a very small window. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa na Kenya Martha Karua ũrĩa ugĩte president nĩ wabataire gũkua mũrigo wa hathara ĩrĩa ĩronekire mĩrũrũngano-inĩ ya Jumanne. Korwo ciana citũ nĩ njaganu nĩ cia kũthũkia. Demonstration ĩyo ĩkoretwo kuo ĩno ĩrarĩ ta thikũ ya gatano. Tũngĩana ona mathũkĩtie kĩndũ. Ira nĩ andũ a thirikari arĩa maratũmĩtwo nĩ thirikari kũthũkia nĩguo mabote kuonania atĩ mena gĩtũmi gĩa gwita thakame ya ciana citũ. Onayo kanitha kũhĩtũkĩra kanjũ ya mabishofu kaunti-inĩ ya Naikuru no marekereirie mũhwa wao makiuga mateta marĩa a Kenya makoretwo makirekereria megiĩ bũrũri he bata mathikĩrĩrio nĩguo kũgirĩrĩria ũgwati wa ũitangi wa thakame mũingĩ na thirikari making'ethanĩra. Tafadhali, kama tunapenda nchi yetu, kuna mambo tutasikilizana, kuna mambo tutaendelea na kuna mambo tutawacha. Sasa ni sisi tuchague ya kuendelea na ya kuacha kwa ubora wa nchi yetu na vizazi vyetu vijavyo.
Mĩario ĩno ĩrekereirio rĩrĩ President William Ruto onake etikirite kũgũagũa akiuga nĩ eharĩirie kũgĩa na mĩario na mũingĩ na atongoria nĩguo gwetha mwerekera wa bũrũri marĩ hamwe. On charting a way forward that makes sure that we carry the whole nation in this very important journey as we go into the future. President aheanite mũrũgamo ũyũ akĩanĩrĩra kwaga gwĩkĩra kĩrore ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩrĩa ĩrahĩtũkirio nĩ mbunge thengia ya ũregani wa mũingĩ na ũitangĩki wa thakame, nguraro na ikuũ. Ngĩribũ tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩcoke na Kenya Police Bullet niyo njorua cia mbĩtĩka cia rigi ya airĩtu ya KWPL. Plotika Bonanza na username wegere broti value added ya 8 acre thogora ni harukite kuma 950 riu ni 849 broti cia daika 20 tu kuma na Ikuru town kubuk tumakiugo broti kuri 20321 kana hore 0725 000 222 username. Na tukigoka kuria mwena wa mathako ni ati team ya bũrũri ya airĩtu wa muthako wa volleyball Malkia Strikers riu ikauma guku bũrũri-inĩ muthenya wa Jumamothi guthi Philippines kuria ibangĩirwo ngucanio cia kĩũrata cia kwĩnora makĩria. Athaki 19 nĩo makuruhanĩtio timu-inĩ no ona gũtuĩka mũigana ũyũ nĩ ũkũnyihio nginyagia athaki 16 na thutha ũcio manyihio nginya athaki 13 arĩa magathi mbĩtĩka-inĩ cia Olympics. Malkia marariũkirie Federa ya Africa mbĩtĩka-inĩ cia Olympics iria ikahanĩka mweri ũkĩte bũrũri-inĩ wa France. We know being the best in Africa is not good enough, so we'll be competing with the powerhouses from other continents, and we'll use that opportunity to improve our performance as individuals and also as a team. We are also representing not just Kenya but Africa, so it means we are also good, and we want to just be able to pick up from where we left. In the last Olympics, the performance wasn't bad, it was good. It was a good show, and we just want to better that performance and be able to do. Munini wa muikariri gite wa team ya Murang'a Seals Hussein Mohamed nĩ okirire kiama kia FKF kumana na kire arauga ni wagi wa gukorwo na kioneki kiega gĩa gũkũria na kũgacĩrithia mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Hussein arĩtie thutha wa kĩama gĩkĩ kũnengera timu ya Gor Mahia gĩkombe kĩrĩa gĩtararĩ na mbeca thutha wa kũhotana ligi-inĩ ya kĩmera gĩthiru. Ta mũtugo ahotani a ligi mabati kũheo mũigana wa ciringi milioni 4.5 na gĩkombe arĩ ta kĩheo rita rĩa kũheana iheo. The upcoming elections, we must stand our ground. We must make sure that we get the right leadership from grassroots so that we attract the kind of sort of resources that this game needs. It is very, very unfair to make these clubs run an entire season with nothing to show for it. I hope that in the very near future, the winner of KPL should be able to marshal around 100 million every season in terms of just whatever they get from sponsorship deals, TV rights, and the prize money. Na hau nĩ hoto kwa tũkinya gatirumo mohoro maitũ ma thaa ithatũ gĩa na ũtukũ mũthaka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ, mũtũri tu na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu.